Go to my apps. Teknolojĩ njerũ ya kĩrĩu no ithiĩte na mbere na kũgarũra ũthiũ wa thĩ na mũno makĩria kũhũthia mũrutĩre wa wĩra ũrĩa ũrarehe kĩguni kũrĩ mĩtũrĩre ya mũingĩ. If I switch on, it will indicate it's on, and then bulb it's on. Itũra-inĩ rĩa Naikuru nĩkuo tũracemania na njamba njĩthĩ igĩrĩ iria rĩu ithundũrĩte ũũgĩ wa mwanya na ũrĩa ũrakũhotithia kũhũthĩra thimũ yaku ya moko tona kwaranĩria tu ĩndĩ rĩu nginya gũtereba mũtambo wa ũgitĩri hamwe na mũhũthĩrĩre wa indo iria irahũthĩra hinya wa thitima. We are using an application which is called Smart Security via a phone, and this one is helping you to switch on and off the lights and even the appliances. You can even incorporate the same system in your farm, whereby you can switch on appliances like pumps so that you can be able to irrigate your farm. Samuel Lalai ũrĩa nĩ wokũrũ wa mĩaka 33 na mũruna Silas Otieno wokũrũ wa mĩaka 35 kuma mwena wa Naikuru nĩo marehete magegania maya magĩtarĩria ũrĩa mũtambo ũyũ ũraruta wĩra kũgerera application yaku ya thimũ ĩrĩa ĩrahota gũtũma mĩrũri ĩmwe kwa ĩmwe nginya gwaku nyũmba ũrĩ mairo cia mairĩria. When you, let's say you are going for work and even you are doing multitasking, you cannot be able to switch off your lighting or your lights or even your appliances when they were on. You left your appliances when they were on and then you need to switch them off. It's either you do three things consistently. Either you pay for the bills of which now you are using, or you leave the lights being when they are on at that point, which will consume your time from going back, or even you go back and then you pay the expense from going back to switch off. Arutwo aya arĩa nĩ athukuru wa ngathĩ ya igũrũ wa Meru na arĩa marathomera mathomo ma engineering makoiga mũtambo ũyũ wĩna kĩguni kĩnene kũrĩ aciari kuona marĩ na ũhoti wa kũhinga ibindi cia karabiceni iria itarĩ njagĩrĩru kũrĩ ciana ciao hamwe na kũmĩhoria kaimana marĩ o harĩa marĩ rĩrĩa marenda ciana ciao gũkorwo irĩ mabuku-inĩ hĩndĩ ya rũtha. While you are away, even when you are in the bed, you don't need to go out and close or switch off or on the TV, or you switch on the light, the bulb light at your gate. Ũrĩ na thimũ yaku ya guoko mũthemba wa smartphone no ũhote kwĩgwatĩra mũtambo ũyũ ĩndĩ nĩ nginyanagia ũkorwo ũgĩtũmĩrwo settings na njĩra ya ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩguo kũheo makinya na mwerekera wa ũrĩa mũtambo ũcio ũbatiĩ nĩ kũruta wĩra. We can use even other versions for the same, whereby you can use, let's say, the Mulika Mwizi, the one for keypads which don't have any Android application. You can use the SMS mode, whereby we can create the same application, the same system to accept SMSs on one or the other. Mũtambo ũyũ ũrĩ na ithimi mwanya mwanya kũringana na ũrĩa wathĩrĩirwo kũhũthĩka hamwe na mathogora matiganĩte marĩa me gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20,000, 50,000 gũthiĩ ũguo nginya ciringi 120. Even if the socket is off. Yeah, even if you want to switch them. Mũigai wa Gathũngo, mohoro gĩtaũ.